Shua ni mushi wa jorwa shitu. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitagwa Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Manuel I King Selassie I Rastafari. Dirali kereria Shua na Johona wawa ilimona karuba moko rino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wawa ilimu na karuba moko rino. Tugi Shua. Love you. Kumarushia rwa marwa. Wabere ngeithĩ nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rushia rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM shesheni yakwe. Mathogora maido ndunyu-ini ukireherwo ni Inoro FM. Nidakunyitwo ni muthikiriria na riu twabe tuhiuke thoko-ini citu tumurike uria mathogora maido marigariura tukajiriria thoko-ini ya Charagita kaunti-ini ya Nyandarua kuria mbembe nyumu kilo imwe cirendio ciringi 50, mboco kilo imwe cikendio gatagatĩ ka ciringi 55 na ciringi 60, waru irebe cikendio ciringi 550, minji irebe cikendio gatagatĩ ka ciringi 750 na ciringi 800, ikorobia rimwe rirendio gatagatĩ ka ciringi 20 na ciringi 30 kuringana na unene wario, marigo matatu makendio ciringi 35, gitunguru kilo kirendio gatagatĩ ka ciringi 45 na ciringi 50 o he kilo, ngwaci ithano cirendio ciringi 120, ibabaĩ rimwe rirendio ciringi 100 na rĩo irenge rimwe rikendio ciringi 180. Tuhingire kaunti-ini ya Kirinyaga, Johnson Muriithi agĩtũtarĩria ũrĩa mathogora ma indo ngũrani mahana thĩinĩ wa thoko ya Kagio. Waru thoko-inĩ ya Kagio nguni ĩmwe ruma ciringi 4,200, gũgacuka mũgakendio ciringi 100, naguo waru wa Ngoroburu kuma ciringi 3 thĩinĩ wa nguni ya kilo 70. Na mwendia mboga nĩ indo itiganĩte thĩinĩ wa soko Mbaraka thĩinĩ wa taoni ya Ngorofani nĩ matarĩirio na marendia. Marieta njĩtagwa Mama Njeri, nyendagia soko Mbaraka. Mboga nĩ ciagĩre goro mũno gũkũ thoko ya Ngorofani. Turagũra mboga ĩmwe ciringi 70 no tena nĩ ũguo. Cirendia 100 nĩguo njokie mbia cia kũgũra na transport. Mariki kilo nĩ 40, spinach nĩ 50. Ano nĩ matatũ kĩbaũ maume na raithi anini. Waru ndoo nĩ 600. Nia nĩ 4,000. Tagwa Keiyo kwa soko Mbaraka. Turendia gũthima tuma 50. Baba ni 170. Bia 50. Biriganya 3 inya kĩbaũ. Mwale marendia meroni thĩinĩ wa thoko ya Kagio nĩ matarĩirio ũrĩa iruma na kũrĩa marakorwo magĩciruta. Endageria meroni gũkũ thoko-inĩ ya Kagio. Rĩu meroni tũrendia na thogora wa 30 per kilo tondũ nĩ iraingaingĩha tondũ rĩu tũtiragĩra kũndũ kũraihu, tũragĩra gũkũ lokali ta mĩena ya Ikamba-inĩ na mĩena ya Kajiado. Inoro FM ndonyo-inĩ citu kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Muriithi. Na macio nĩmo tũkotete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndonyo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora maido ndonyo-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Female genital fistula FGF nĩ mũrimũ ũgũmagĩra atumia thutha wa gũkorwo na ruo rwa mwana kwa ihinda iraya na mũndũ akaga gwetha ũrigiti wa naihenya. Dalili cia mũrimũ ũyũ nĩ kũremwo nĩ kũhingĩrĩria kĩoro na mathugumo, na nĩ mũrimũ ũtũmaga atumia arĩa magũmĩirwo nĩguo kwĩyeherania na andũ arĩa angĩ. Fistula nĩ mũrimũ ũrigitagwo na nĩ ũrigitĩkaga. Rĩu no wamũkĩre ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Rifaro wa Nyĩrĩ kwambĩrĩria tarĩki 29 mweri wa 8 nginya tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka uyu. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, The Flying Doctors Society of Africa na anyiti itemi angĩ. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko kũrĩ atumia gũkũ Kenya. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0729 722 821 kana 0735 337337. Twĩ hamwe ta mũingĩ no tũcokie gĩtĩo kĩa atumia na airĩtu arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa fistula.
Mami, kairo kumchuzi mix irathirire. Tamaka nĩ thiru. Ai, naru atia. Gũkũ mũndũ aramĩtukania ũrĩa kwenda. Ta thoguo rĩ, aramĩkĩra gĩtheri-inĩ. Niĩ gĩtowero-inĩ. Nawe no ũkĩre chips ũtamĩkĩrĩte. Hau nĩ mami. Kĩguthũ kĩa nduka-inĩ ũkagũra Royco mchuzi mix ĩngĩ. Na kĩhiũ kĩa nduka-inĩ ngagũra Royco mchuzi mix ĩngĩ. Nĩguo ro mũndũ athiĩ na mbere na gwĩtukanĩria ũrĩa kwenda. Thiĩ na mbere na kũruga ũrĩa ũkwenda. Hũthĩra Royco mchuzi mix irio-inĩ ciothe nĩ ũndũ wa mũcamo wa mwanya. No one not time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. It's true. I don't messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake Bill Upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Manuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimũ na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimũ na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Shua. Kwendeka. Gutĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua baba ona ndiroka gukwira atiri nie na muka wakwa ri ni turahitanirie murahitanirie ki riu nawe uratumire ndirendia ng'ombe yakwa ya kiredi niguo mwenge ohiki riu ri oro yo we urenda ukoro atia nie ndirenda uhoro yo o muthenya uria ungi murambiriria kuinya enyumba ya mwari witũ enyumba riu maundu maya ni mariko ego njiriwe enyumba ya mwari witũ negitetwo na iraje na shute shamobe enyumba ya mwari witũ negitetwo na iraje na shute shamobe oria karuma wangare kamujona kere nagakai nagero kune koma kumerera hearts done in the yard. Boy, put up your hand and you scream. Hearts done in the yard. Boy, put up your hand and you scream. Ewe mola, tafadhali nipe jawabu la swali langu, mpenzi wangu anipa mawazo. Huyo bibi siyo bibi ila ni mawazo, hata hapa kwetu anipa vikwazo. Ewe mola wangu nipe jawabu la swali langu kuhusu mpenzi wangu, anipa mawazo, anitoa jasho kila siku kanitesa. Oh mami love, what you have to ignore. Somebody ever ready, woman I just run with the song. Me put up me shot and me take off me coat. Me tell her baby, I just can't stay home. Go to the dance, everybody gather round. The DJ bust the record, everybody start to sing. Hearts done in the yard, boy, put up your hand and you scream. Hearts done in the yard, boy, put up your hand and you scream. Hearts done in the yard, boy, put up your hand and you scream. Hearts done in the yard, boy, put up your hand and you scream. Ekengwe moshari wana wangu nemwendete, nangoro yako na yombe, koshine na waine. Ekengwe moshari wana wangu nemwendete,
the yard. Boy, put up your hand and you scream. Hard stone in the yard. Boy, put up your hand and you scream. Hard stone in the yard. Boy, put up your hand and you scream. Hard stone in the yard. Boy, put up your hand and you scream. Hard stone in the yard. Boy, put up your hand and you scream. Hard stone in the yard. Boy, put up your hand and you scream. Hard stone in the yard. Boy, put up your hand and you scream. In the morning, hard stone in the yard. Boy, put up your hand and you scream. Run me down in the morning. Hard stone in the yard. Boy, put up your hand and you scream. Run me down. Hard stone in the yard. Boy, put up your hand and you scream. Hard stone in the yard. Boy, put up your hand and you scream. Hard stone in the yard. Boy, put up your hand and you scream. Hard stone in the yard. Boy, put up your hand and you scream. Hard stone in the yard. Boy, put up your hand and you scream. Hard stone in the yard. Boy, put up your hand and you scream. Hard stone in the yard. Boy, put up your hand and you scream. Hard stone in the yard. Boy, put up your hand and you scream. Etagwo Hardstone aroro etagwo Ohiki arwakinya thaa 10:36. A good evening, tutakugeithia muno ngeithi cia TGIF is VP. Karibu sana tushoshoe tu hamwe nginya cia hande muda wa thaa 1 hwaini. Muthenya mwega wa furahi day ya tariki 29 wa kanana 2025. Twandikira hatu 299 Hainoro KE hajugona irimu official ana hamundo gwitoka Rwembo okogwo tha wathigiriria andu ne handu na hamwe utegutuona ithio tuigue wega muno tugicwacwa twi hamwe. In the meantime, you're welcome. Ni njitagwo njuguna irimu njitagwo Karwimbo Mukurindo ndo wa mutimio omwe wa kuroterwo ciana ni kuihangira. O jambo kwero ati wanyua kine wathufeni hakuhe ndiganirwo ni ngeithi cia Ugikuyu cia unduire ari tu maundu nyendaga gugutwarira hau gatagati kindu gigwitwo African Traditional Heritage and Christianity. Maundu macio meridie ndaga ugithie nja muno wamo nyenda ngaikara ngigucokagia no kuma kiumia giki kingiri ndireciria no twambiririe dini itu itari ya Ukristiano na itari ya unduire twambiririe dini itu unduire ni dini unduire ti religion ni belief. It is a way of life. Toka wega hau unduire ri ni way of life. It is a way of life ti dini na negeragia ku accommodate unduire ri ni ugeragia ku accommodate religion no religion ni negeragia kuingata unduire. Are you getting that? No nyende hau ambe otauko muno tondu ni ho turuagira. What you mean ni atiriri unduire ndumaidaga andu adini ingi no andu adini ni mamaidaga unduire. Is that what you mean? That is what I mean. Ni ukoraga kanitha ri ni rageria kurwa na unduire ihana ta dini no unduire nduri handu ugeragia kurwa na dini ugeragia kumi accommodate. Unduire ni ugeragia ku accommodate dini muno by unduire ku accommodate dini ri uramaanisha atiriri no utuike ati we mudini ya Githiramu. Let's take that for instance. We mudini ya Githiramu however no uthingataga unduire. That is what you mean. Let me bring it closer home. Tugithie mahoya-ini ma thuri ri hoke mundu wina kara auge riu reke ituhoe mahoya ma Ukristiano ri athuri matikoragwo na thina no ungithie kanitha-ini uge riu thai ngai thai uri hari aratari-ini ri dini ni koragwo na thina. You get it? Yes, I do. Wanyita yetagwo riri ningega tohega uthie kanitha hari mbere aratari wire andu
Kirinyaga kimwena kimwena uriku uthigireria ati kanitha-ini no yanyu mugumo uri okuhiriirie ni uriku ai no gaigwika tokora ya gaithai ari haria akwina nginya twara tunyinyi ai Kirinyaga na kiri biroiro no utukania andu no igwike tokurara kidogo no igwike okirara so riu ni ndirenda riri twambiririe dini itu ndireciiragia riri tondu ni ndikitie study yo na ndina maandiko ndirathire ndiretha ibuku riu nginya ndirariona ria Budha Tripitaka riu ndinayo na ndina chapter ciothe ithatu ni ndia Budha ria Budha okay ni ndikitie kurithoma na ngaigua hinya wa Budha feast ukiingira thiini wakwa thutha wa gukorwo ngika maundu macio mothe Budha arauga turumirire riu ni ndireciiragia ko no tuone andu tungirumiriria ri no twambiririe guthomaga ha Tripitaka o kahora tugathoma riu ni nguhariirie gicunje gia Tripitaka itakio hihi inoro itacecenie kuerera atia ina gicunje gia Tripitaka ndina gicunje gia Tripitaka na mundu uria tukwamba kuingiria Tripitaka iniri no mundu aturabatara mwena witu hano Jeff Kuria Benjamin ucio ndari maundu mai ndirendaga guthomaga gicunje kimwe gia Tripitaka o twaikaikaranga guthomera Tripitaka itagwo comprehensive manual of Abhidhamma ngaguthomagira gicunje kimwe na gicunje kia mbere gitagwo Piriyati niyo irakurehe hakuhi muno na Budha ukaigwa hinya ucio wa Budha wa kuingia Piriyati itagwo Piriyati irahana tari preface ona ni ta preface no riu ri ndina manyuo iri othe na ndioi jere gicunje guthomera gicunje kimwe riu ri ona ndina nginya copy iria yandikirwo ni Budha we mwene Budha ni andikite Budha ni andikite ona gutuika kirira gikiri giturite it is passed on from generation to generation thiini wa the word of mouth kugu no kiogora ngo kidogo ni githietwo riu gigacokio o haria ho na gigakorwo riu gicoketio mutorio na ni ngucoka guguthomera wa Tripitaka uigue kana hihi no wende tuingire na we dini no ya ki ya Tripitaka dini ya Budha na tidito itago Buddhism tidito thiini wa content ciayo ri ungirora ri ni ukukora the two methods wanyita igakembirio na basic formula igathio guo nginya conditional relations riu igagikorwo ithiete oguo riu ri ngucia no nguthomere gicunje kimwe hiukiria kimwe ungiona kwagiriire gicunje kia mbere kirauga atiriri kumo chapter 1 irauga atiriri at the heart of Abhidhamma philosophy it is the Abhidhamma Pitaka wanyita that is a division of the Pali canon na ni yari organized ni mundu wetagwo Theravada Buddhism riu novela ni toria wona kwina dini ni imwe no ina interpretation mwanya riu ibuku riri ri ni tukwambiriria na gugithoma uhoro wa riri the Buddhist commentator etagwo Acharya Buddhaghosa wanyita Acharya Buddhaghosa ri uyu niwe urituheaga giathi giathi kia Budha ri niko githondeketwo wega muno na ngiria nona cricket ucio ni muthikabu munene cricket so hau ukiandika ri wandike atiriri ni tukubatara riri mundu ugukorwo agithie handu-ini ha Acharya Buddhaghosa uyu ri niwe urituheaga giathi ni muthinjiri Ngai na ni atariirie wega muno tuthondekagira gathi kega taki gathika na gakona cricket ndu ni njega ni riri ni ngiria ni ri maguta mao mega
Ona ha kebini-inĩ. Gathoraxi hathutha kĩongo. Gatagatĩ ga kĩongo rĩ. Okay, nĩ wonaga rori ũrĩa hingũkaga kebini ũũ. Gagatũrũka. Ngiria nĩ ĩrĩ kaũndũ kau. Gakũhingũkaga kebini. Yahingũka ũguo rĩ, nĩ ĩtigagwo na tũmaguta twa omega. Ngiria rĩ, as a matter of fact, ngiria rĩ, in most parts of Asia rĩ, nĩ delicacy ndĩĩkanu na tokuo ona nginyagia gatagatĩ ka mabũrũri mamwe ma andũ airũ rĩ, nĩyoyagĩrĩrwo ta kĩhumo kĩega gĩa protein. It is very true. It is very nutritious. Ikoragwo ĩrĩ good oils, nĩ ĩrĩ good oils. Very good oils. Na nĩ kũrĩ famu ciĩ China irĩithagia ngiria theri. Ngiria theri. Na ingĩ irĩithagia ũyũ ũngĩ etagwo atĩ ũrĩa Koba Mwiko. Ta mwĩte wega? Ũrĩa nyenje. Ona kanyenje. Kanyenje no marithagio rĩ. Nĩ ta inji igĩrĩ. Nyenje, nona nyenje. Nyenje karangitwo wega ĩrĩ harĩa ndũĩ ndũngĩmĩmenya ũkuona tarĩ mboco ĩno ya noe. Ehana noe na tuo tũtũ twa gũkũ rĩu tũnini tũkorwo tũkururire itumbĩ. Tũu tũhana karose koko. Ũkĩruria itumbĩ nĩ atĩa? Arĩ nyenje arĩ wetaigaga itumbĩ thĩ. Ĩkorwo ĩrĩhingĩte na thutha mari. Ĩhana tarĩ rĩ. Ĩkorwo ĩhana tarĩ rĩ. Ona rori ici ikuaga kĩrĩa. Cigucagia gaturera. Ta cia soda. Ta cia soda. Rĩu ici nene icio cia gĩcaina rĩ, ĩyo no ĩigane ĩno kana mbembe ya gĩthigũ. Nĩ mbembe ya gĩthigũ. Arĩ mbembe ya gĩthigũ ĩngĩũkaga na marirũ. Marirũ nĩ atĩa? Kana marirũ nĩ atĩa? Mbembe ya mahũa. Rĩu ĩyo rĩu no tuwe rĩrĩ. Gĩathĩ gitũ rĩ. Kĩu rĩu gĩkĩ gĩa Tripitaka kĩbutha nĩ maroraga delicacy icio mũno nĩgetha wona ona ũngĩkorwo nĩ ũrarĩire rĩ, wona woka waheo gĩathĩ rĩ, nĩ wholesome warĩa gĩathĩ. Tondũ kĩna maguta macio marĩa maretwo good oils. Icio cia tũmaguta tũu twa bata. Tũu twa bata. Hena omega, na ũmenye omega nĩwe tũma mũndũ ohĩge. Nĩkĩo wonaga Acaina mahana ũguo. Omega 3. Omega 3. Na nĩwe koragwo na rĩrĩ na thamaki. Na ti thamaki yothe. Kongo tu. Kongo. No ngĩikia twara haha ũguo makainĩ ma thamaki. Ona arĩa thamaki ĩkagatĩrĩ. Wona yanyua maĩ na kanua ũrĩ. Ũguo. Hatirĩ harĩ marutagĩra gũkũ ũguo makainĩ. Gills. One gills icio. No ngĩmĩikia twara twa mũira. Icio gills rĩ nĩ irembũragwo yategwo. Meharĩria-inĩ magũka kwendio ndũnyũ rĩ. Icio nĩcio ciambaga kũrembũrwo imwe. The outer ones. Na of course indo cia nda. Rĩu ĩgatigwo tũrĩa twa thĩinĩ. Ĩgatigwo kagil ga thĩinĩ. Rĩu kau nĩho omega ĩkoragwo. Ĩyo omega 3. No rĩu naho ngiria-inĩ rĩ ĩko hau kebini-inĩ. Wona wahingũra kebini ya ngiri ũguo rĩ, hau nĩ ona ũngĩhutia ũguo nĩ gũtũigua tũmaguta tũu. Nĩ tuo tũtũmaga andũ kamũtararĩko ka magucacaiko keho kega mũno. Rĩu nĩkĩo wonaga Acaina ona nĩo gĩgũtũkĩra. Asians nĩyo ta rĩu ũngĩthiĩ Asians mwena wa India ĩto Asia. Umenye andũ acio nĩ very good in numbers. Dari gutara na bogu muhindi ni mathabu ni ngiria ndungimuhenia na nio madis egiria gakebini kaka iri ni uri angiria ni pio kundu kuria njui no muhaka ingiko ikirio ri ni China na Thailand na mabũrũri ta Cuba. Cuba ni North America. That is in North America. So not much South America. I think it is South America. Not much of Asia. It is more American than Asia. No ona kuri oguo ri mabũrũri mau mena hau kianda wa China ri, a Taiwan ri, a China ri na Thailand ri, mau ni mekuria tu. Acio ni mariaga tu indo tu muno. Ona gũkũ Africa ri, it's only that Africa kuri party mekaga atiriri magathie makatura muciĩ wa thigiriri. Ndonire anga muciĩ wayo ni mwega tu, na kũu thĩinĩ nĩ kamuciĩ gathaka kena tũkorobo ũguo atia. What they do makoraga ĩyo magekĩra thigiriri icio ndo-inĩ magacoka makoya karunyeki karĩa gakona tũmaburi ha mũthia moya kau rĩ
iri ni irima ria Ngiria Mathigiriri ria Ngiria ria Ngiria makahutithia Ngiria cikianyitira katumafurifuri twa kanyeki magathogotha nayo mathogotha ri Ngiria gutiri thigiriri icio ta innovation kuguo ni kwenda kuma itigire thigiriri ku ndikari yo imeko yo igekirwo ki gato riu ningi separate nona they do West Africa ni riagwo muno even in this East Africa ona Uganda titigwa ona tiga no gugu Kenya turi runano rwa kwaga kuria kwanja ithua Gikuyu ri kuri tunyamu kabira iria ingi iriaga ukona ni kega no we tondu wi mugiku ndungiria ta nguya tari unaona gakima ka nguya ri nona gakima ka tukuya njuguna nyina iri mwako ihurire nguya kaba kuri kega ri no nie ni ndari andu ndagikaraga na kombo wega kagikiro furati kafurati ciena gathufu munona ni dry uciumagarie na guakamore nona guakamore ni atia gacubari gaikorobia gakorwo haha nona tuguya gacubari ni ugaikia kanua ukaumagaria ngima irio icio ndungiciitigithia no riu East Africa ri ni turathimitwo na irio mithemba miingi such that irio icio ria ngima kiria ri tuona ta marahitia njira atiri njuguna ngurwe ri murire wa ngurwe ri na nyenje ri kari gikohukira kiria kingi gikohukira kiria kingi acha ngurwe ndwi ni ciri magwo mucii riu ndirauga ngurwe icio weo ngurwe tigana ici cia kurimwo ndiakuria ngurwe iria cithia kambi ngurwe ya kambi na nyenje ya kambi ri ni kigetheru gukira kiria kingi tuindo tuingi turia Ngiria tangihutia kana nyenje ri ngurwe ndingieherera alafu ndingi maindi uka rora riri ngukuri na nguya ri riu nguku ya kambi na nguya ri kari kirite tuindo twega gukira kiria kingi we ugitiri na uthiri mwega wa barabara ukireherwo ni Inooro FM. Wanaigwa mundu akirwo ati arerumithia ngui njohe ta wiciria horo uyu thirikari ikahuthira mbeca nyingi muno gututhondekera ikiriro cia maguru nicio twetaga footbridge ugacoka ukaigua ati oro hau rungu rwa gikiriro kiu kia maguru ati he mundu wa guthirwo hau ni ngari akigeria gukira barabara iyo rekei tutige guikio toro witu gwatini na gukira barabara kuria gutagireire tondu ona waga kurwo ni mwe waku wahota gukora wonjete no turi uguo utoro waku wothe ungiona mundu agikirira barabara haria hatagireire mukania gwika uguo na korwo ni nie ndirorio ingiuga mundu tocio urageria gukirira barabara haria hatagireire atigite gikiriro kia maguru anyitwo na tuiro ta mundu urathugunda kwiruta muoyo tondu uguo niguo kuri ni wega tuhe gitio ikiriro cia maguru nicio footbridge na tucihuthire hingo ciothe riria turakira barabara niguo tugitire mioyo itu we dereva ihenya inene barabara-ini na kwaga kurumirira mawatho maria maigitwo ma barabara macungagiriria mutino munene uria ukurehagira wonje kana gikuo njitagwo mugikunjo ugitiri na uthiri mwega wa barabara wareherwo ni Inooro FM. Asiri tuna ndagika mugwanja itigarite mbere ya thaa 11 cia hwaini ni wega tukwire ati we muikari wa kuria gwitagwo Laikipia County ni ukoretwo kiuria kawe utakinyagirwo ni utauku wa matura-ini riu ndukanae kuria uguo hindi ingi ni tondu utauku matura-ini riu werekeire matura-ini ma Laikipia ni tondu umuthi hwaini uyu kwambiriria thinashara hwaini tugukorwo kuria gwitagwo Hippo Point thini wa tauni ya Nyahururu kuria tunyitite ugeni atongoria aigithia ahuria biashara ona toguo wika atongoria thini wa honge cia matura ona nginyagia cio giteri hwaini wa muthi ceceni yakuwe nawe igitongorio ni andiki ayo mohoro muhia wa Mainang'ang'a wa Njoroge na mundu gwitwo Peter Mwangi tugukorwo tugituikania matura ma Hippo Point hwaini uyu hindi iyo tukiaraniria na atongoria gatagati wa wari governor Joshua Irungu toguo wika ni ugukorwo wina mweke wa kuria ciuria iria ihutaine na kaunti yaku ya Laikipia ciegi ugiteri of course urigiteri ni ukuheo mweke munene muno ni Laikipia
It is a thorn in the flesh. Yes, especially riri kuria north. Area cia north ya rugongo. Area ya turage na uria witagwo Lempukel. Lempukel ni arega kugwa. Ni agwire just the other day. Laikipia ni county koragwo ikarite kaundu funny muno. Ni inie kaundu tondu no umite Mount Kenya by the way. Ungikore mutongoria wa Laikipia ta Mwangi wa Kĩũnjũrĩ uge we wa Mount Kenya tutingĩkũingata abana tondu ungirora surprising to Laikipia yukite kanyitana na Kieni. Laikipia ibudite Kieni. That is Nyeri County. That is 1 kilometer kuma na Nyuki town niwe we Nyeri. 1 kilometer. Yes. 1 kilometer ninge wathie urikie town ni uringe karũĩ karĩa karĩ harĩa ka Mount Kenya kilometer ĩngĩ ĩmwe niwe Meru. Meru County harĩa twatonyeire hĩndĩ ĩrĩa na thutha wa Baraki. Thutha wa Baraki hau ĩ Meru. Rĩu urutie Laikipia hau ũgwe ĩcekeheire. Umenye Laikipia nĩ thiĩte kahutia Baringo County ĩrĩo mũcũrũhĩ tondu umenye nĩyo ĩhutĩtie Ng'arua ĩndĩkĩrĩ Laikipia. Ng'arua is bordering Baringo County. Wanyita as a matter of fact ona aici arĩa ingĩ manaingĩra Laikipia moimaga hau ũguo mwena ũcio wa rũgongo. Haya ucoke umenye mwena ũrĩa ũngĩ maboda mũndũ ũgwĩtwo Samburu. Onyite oguo. That is right. Samburu riu mwena ũrĩa wa Marira uri Laikipia. Ukaninge wa Mbambate o ukiogereire haria Nyahururu ni ahutia Nyandarua ona ni maratũrĩte na kabara hau tũtoĩ Nyahururu ni yao. Kanyahururu town. Wona me Nyandarua uke na Laikipia moke matiganire area cia haria Makutano. Nona Makutano maria ma haria riri na Irutia hau rũgongo. Umenye waikia maitho mwena ũrĩa uri Laikipia mabundite hau ninge makabunda Nyeri mwena ũyũ na Nyandarua mwena ũrĩa ũngĩ. Riu magoka makiharurukite ũguo mwena ũrĩa ũngĩ naguo wana Nyuki umenye marigainie na Dodo Laikipia. Dordor hau na Isiolo. Marigainie hau na Isiolo. No uge mundu wa Laikipia no uge ni mu Mount Kenya. That is right. Na ngenda guthi North Eastern no wega. Angĩgĩo kwenda kuga no North Eastern ndangĩũrio. Angĩenda kwĩta mu Rift Valley ndari mundu uramũng'athũka. Gũtirĩ mundu ũngĩmũũria. Arĩ o kũrĩa guothe kũmwagĩrĩire. So rĩu Laikipia nĩ koragwo kũringana na harĩa mũrĩ mwaragia ũhoro wa hau mũrĩ. Mathina ma Laikipia county matihanaine. By the way, it is the only county tari mathina mahanaine. Kiria mundu wa Nanyuki ara complainira atakirikio mundu wa Marani ara complainira. Mora ino tathi na iguru. That is right. Mundu wa Dodo kiria aretia atakirikio mundu wa Nyahururu aretia. Ni county Riu haini uyu tugukorwo guria hoteli ni etagwo Hippo Point thiini wa tauni ya Nyahururu twariria maundu maingi maria mahutainie ana county ya Laikipia. Riu we muikari wa county ya Laikipia na matura maria marigiceirie we munyite ogeni thiini wa tabarira yota ukuma tura-ini thinacera hwaini guku kwa Inoro ikana tiguo muthuri au nema na macio mothe magithie na mbere ani wega tukuhutiria ndeto njega cia Wigo ani tondu kwa Wigo turoiga Wigo let's go. Tugikwiragia ati ni andu ariku acio wihokete gwakinya ni gukua andu aria wendete no cio wihokete gwakinya ati ni gutwara ciana ciaku thukuru ungigia thabari ya hinahi ni mundu uriku ucio ungiariria no menye kuna anwe gugutungatira riu nwega tukumenyithania na murata mweru witagwo Wigo ni taxi iria cietagwo digital taxi iria ituranĩirwo hamwe na kindu gigwitwo boda boda kou ukinengererio motungata mwa ukui ni matereva mena wĩigĩrĩrĩki athũrime na toguo wika mehokekete na njĩra ya mwanya muno. Undu uria mwega ni ati we uri customer ni uheagwo kindu gigwitwo cashbacks hĩndĩ wahuthira thabari ciaku kana hĩndĩ wathie thabari ciaku ukihũthira taxi cia Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store ona kana utume kiugo Wigo WEEGO kuri SMS number 20425 hau ni gucokera
download application ya Wigo kuma kule Play Store ona kana App Store. Ningĩ toguo no utume rĩtwa Wigo WEGO kule SMS number 20425. Kule kwa Wigo tũgũtarĩria wegega. Turakwĩra Wigo, let's go. Wakati tunasema zinu wa noma, si kusema tuko naoma. Mi siwezi kutuangana ati ni kusomoa lungu na kutandika kiso mpaka unatoa nundu. We got stuff that is 100 times nicer than the best is. Yo, even tubaka mazakwani za Kilonyi including Osama bin Wamandeni knows this. Atujivanyi? Mena AKA Karomai. Plus ile kechana ingine noma kutoka kule ghetto. Ukitaka soma levo na viyocha live group analeta nyogo organize Mr. Check it out. Utana na muhindi kutoka bara hindi na gunia rama hindi ngamwambia nive hindi agasongosa macho na gonesa mimbi kichana wewe nani na unataka nini ebeste wewe nani unagaga masi ngamwambia oya chip mimi driver wa umoja gole kayole pamoja na gomorox chamagari toti ategechwa kama lenge mutomo ndio kubwa kama bakulia chera ngamwambia chege mani mimi nigatana alia bogatana na wasa mogo chana hivyo wacha toganana. Rwĩmbo nĩtũkũrũigua ithaa rĩrĩ rĩngĩ rwĩtagwo 4 in 1 rwa mũndũ wĩtagwo Darling P. No mbere no twambe tũigue matemo ma mohoro macio tũkũmamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa gwĩtagwo Hippo Point Nyahururu bana Laikipia County. Twacokereria gĩthaa gĩa kerĩ tũthiĩ na mbere na gũcwacwa. Nĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Njĩtagwo Karũimbo Mũkũrinũ. Good evening. Rĩu nĩ thaa 11. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni ya ũndũire witũ ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro hwainĩ. Right, muthikiriria wa ceceni hakuhi nawe Inoro FM uratwamukira imwe kwa imwe kuma mukawa-ini wa Hippo Point guku mwena wa Nyahururu thiini wa county ya Laikipia. Guku nikuo umuthi muthenya munene turakurehera tabarira ya utauku matura-ini. Ni tabarira iria tugukorwo tukimurika mihango ya uthii wa nambere thiini wa county ya Laikipia, na nitutanyite atongoria aria thure kuma mwena uyu aria ni hamwe na Governor Joshua Kahora Irungu, Senator wa gicigo giki Mheshimiwa John Kinyua, oro hamwe na Mheshimiwa wa mwena uyu ugwitwo Ndagitari wa Shira wa Karani, ma MCA oro hamwe na CC kana Minister thirikari ya county ya Laikipia, na ningĩ ahũri biacara na mũingĩ, na nĩ mambĩrĩirie kũingĩra gũkũ mũkawa-inĩ wa Hippo Point. Nĩkuo tũrakũrehera rĩu mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina na ndirĩ wika, ndĩra mũruna wakwa Ng'ang'a wa Njoroge, na tukiambĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ waguku wa ũgitĩri wanakorwo arĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ aikari a kaunti ya Laikipia, na mũno makĩria icigo-inĩ cia Laikipia ya ithũĩro na Laikipia ya rũgongo, wodi-inĩ cia Gĩthĩga, Olimoran, Socio, Mũkogodia, irathĩro na ithũĩro arĩ nĩcio cianagũmĩrwo nĩ ngero icio na njĩra nene. Ikuo, nguraro na hathara ya kũiyĩrwo mahiũ nĩ imwe cia irema iria itũragia aikari a icigo icio, no rĩu nĩ mahũmũkĩte hanini thutha wa ũgitĩri kũgacĩra na ngero icio ikanyiha. Mwandĩki witũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ Gĩthui wa Wairimũ nĩ aratũcorera mbica ũrĩa kwanakorwo na ũrĩa gũtariĩ mahinda-inĩ maya.
Uhaguku ugitiri Laikipia wehereirie muno miaka-ini ya 2018 nginya 2022 aikari a kaunti no maturaga makayaga ni thina uyu makaingira bedroom makora kairitu wakwa makoria mama yako naweka pesa wapi getigira tondu gekuirwo mucinga na iguru tari kuringuka nda kuringwo naguo andu aya angikorwo riu ni magite umireru wa gukora andu tukuri ithuĩ tukurora kuto turakiwe maroka muthenya makaiya kiria maraiya muthenya bari ici magathie utuku tugakigia thayo no riu ni kwagia undu ungi maroko utuku tukurora ku ngero ciaiku nguraro na wici wa mahiũ citabanagio muno ni mitu kuma kaunti turiganetie cia Baringo, Samburu na Isiolo. Wakora ambao walikuwa wamejihami na mabunduki walikuja kujaribu kuimba ng'ombe hapa katikati ya mpaka wetu ya area hii ya Kongoni na Laikipia Conservancy. No nginya twarigie matura ni atiriri tondu kwina curfew ri na tondu kwina operation ri operation ni nereko matuini tondu ngiko kwina operation ri bori iraigwa ndeithiete riu ni irorete Ngeresha ona ni cumete Laikipia irorete Baringo. Atongoria guku mana kaya hari andu acio othe ndagweta marikitie gututiga to matutigite ngionaga na maitho nie gitahiwa macaria gwenda kuga reke ituikare na ugi tondu kuri ugaciru witu urauma guku ugahota gukinyira njangiriria ithu andu agithiga turi andu ang'ethere ni ugwati ukaimu nigetha muhote gukorwo mugituteithura. Senator John Kenyua anakorwo agithingata thirikari cia President Uhuru Kenyatta na William Ruto ciongerere maabitha a ugitiri a muhohio NPR. Kiria ithu turoria ni thigari citu cia NPR ciongererwo twari na NPR 832 igioka ikioyo kuma thigari citu turaturaga guku ni tucokerio thigari citu na ciongererwo tukona thigari makiria 800 tondu anakia ni moi thina ni moi haria njangiri ciumagirira haria ciokagira. Na thutha wa mwaka wa 2022 ugitiri ni ucokereirie ona gutuika ni gukoretwo na ciiko ciohaguku waguo mahinda kwa mahinda. Riu ndiracokia ngatho tondu kuma ihinda riu ni tukomete na tugaikara turi na thayo gwata ihinda-ini riri. Kuma hindi iyo tutite handu kiugo mbu kaindo cithiite twina ngatho nyingi muno makiria ni security ire koretwo ikuo. Inoro FM de county ya Laikipia njitagwo Githui wa Wairimo. Nĩ ngatho cia mwanya Githui wa Wairimo. Tuthie kuria Naroko kabine kuria thutha wa mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo Professor Julius Bitok kuga gutire mahoya megutabanio mathukuru-ini tamu-ini na ya muthia ahunjia kaunti-ini ya Naroko ni mareganite na itua riu makiuga tamu ino niguo arutwo aria mareka igeranio mabataraga mahoya makiria. Na gukire uguo ni moritie ministry ya githomo guteaneria murugamo ucio toria turamenyithio ni mwandiki witu wa Nyoike wa Mbugua. Matongoretio ni Reverend Alex Njuguna wa kanitha wa KAG ni ugite matigwitikira itua ria PS wa mathomo Bitok kuga gutire gwika mahoya mathukuru-ini akiuga mahoya makoretwo kuo miaka mingi na gutire handu mahoya makoretwo magitera ciana mahinda ma guthoma. Hilo ni jambo ambalo haliwezi likaandamana na imani yetu na tunapinga hiyo. Hatuwezi tukazuiliwa kwenda kuwaombea watoto angalau siku moja baada ya wao kuwa kwa miaka 4 kwa mfano ama miaka 8 shuleni, na kuomba kwa pamoja inaleta umuhimu na inatia moyo. Kwa hivyo ningeomba serikali yetu iweze kuangalia jambo hilo, wasizuie watu kuwa na prayers day katika mashule, kwa sababu hiyo peke yake siku moja haitaweza kuleta mambo ambayo itadistract elimu ya watoto wetu. Na kwa sababu tunawadhamini watoto wetu, tunawagharimikia kuwalipia makaro na kila kitu, ni vizuri tupewe pia hiyo nafasi ya kuomba na wao. As the schedule imekuwepo miaka mingi, kwa hivyo hata na sasa pia tungetaka iendelee. Meri yake ni nyitetwo baru ni Bishop Elias Njeru wa kanitha wa Evangelistic tauni-ini ya Narok akiuga ciana iria cirathoma ni irabatara mahoya na njira nene. Unajua maombi kwa shule inakuanga inasaidia sababu ni part ya mtoto kupita ama mtoto kujua kesho yake, sababu inakuanga tunaenda tunawaencourage ama tunawapea motisha vile watakavyofanya mtihani bila uoga, tukiwajuliza Mungu ako pamoja na wao. So hata kwa maisha iko wengine, hata kwa maisha yao wanajuanga Mungu ndio mbele. So inakuwa jambo nzuri kwa ati watoto watapata siku hiyo ya maombi. Pangu naona si vizuri, si fair kwa watoto wetu bandirisha hiyo aseme kuwe ni siku moja tu ya maombi, sababu hakuna gharama yote serikali inaenda siku hiyo, sababu siku hiyo bado ni siku ya masomo. Wamekaa tamu mzima bila wazazi, na hiyo siku hiyo naye wazazi wanaendanga wanawapea mtisha ati msiwe na wasiwasi, mtuko pamoja. Ingekuwa vizuri kama ingeendelea tu kuwa na parent prayer day
ingekuwa mzuri sana. Ngiripotera muci wotu ginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbugua. Nĩ ngatho cia mwanya Wanyoike wa Mbugua. Tutirihe na ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa thibitarĩ wa Equity Afya nĩ ũhingũrĩte rũhonge rwerũ mwena wa Marũrũi gĩcigo-inĩ kĩa Roysambu kũrĩa mũciĩ mũnene wa Nairobi, muoroto-inĩ wa kũrehe motungata ma ũrigitani hakuhĩ na mũingĩ. Na thibitarĩ ũcio mwerũ ũrĩ nyũmba-inĩ ya Thome Square, ngorofa ya mbere barabara-inĩ ya Northern Bypass, ũrĩ na kĩoneki gĩa kũgacĩrithia ũtungata wa ũrigitani wĩkũranĩire kũrĩa ikaria mwena ũcio wa Roysambu. Hamwe na motungata marĩa mareheanagwo thibitarĩ-inĩ ũcio nĩ wa kuona arigitani, mataro ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ atumia hamwe na ciana, ũrigitani wa magego, maitho, mĩrĩre mĩega gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 11 ĩrĩa rahĩtũkia ndagĩka 8. Ririkana tũrakũrehera ũmemerekia wa njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mũkawa-inĩ wa Hippo Point gũkũ nĩ taũni-inĩ ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, kũrĩa twĩna ndereti nene mũno hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kwambĩrĩria mathaa-inĩ ma thinacara cia hwaĩ-inĩ tũkĩmũrĩka ũkũria na ũthii wa na mbere wa kaunti ĩno ya Laikipia. Na tutanacokia moro kũrĩa mwena wa studio kũrĩ Njũgũna oro ũndũ ũmwe na Karwĩmbo. Mũhĩa hihi ndiũĩ tũtanyĩte tũkorwo twĩna ageni arĩkũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ona gũtuĩka mũgeni wa gĩtĩo nĩ mũikari na mũtũri wa kaunti ya Laikipia. Right, toguo waiga mũruna wakwa Ng'ang'a wa Njoroge, aikaria gũkũ nĩ ndona nĩ mambĩrĩirie kũingĩra thĩinĩ wa horo ĩno gũkũ mũkawa-inĩ wa Hippo Point taũni-inĩ ya Nyahururu. Nĩ tũratanya gũkorwo tũrĩ na Governor Joshua Irũngũ, Speaker Mheshimiwa John Kinyua, kana Senator John Kinyua, Mheshimiwa wa gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ya ithũĩro, ndagĩtarĩ wa Cira wa Karani, tũgũkorwo na Mheshimiwa wa wodi ya kũrĩa Sarama etagwo Mugambi Gatatĩ, oro hamwe na MCA wa gũkũ etagwo Irene Wacuka kana mama yao, tũrĩ wodi-inĩ ya Igwa Mĩtĩ. Na ningĩ nĩ ũkũmenya gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia ciĩko cia andũ kũnyamario nĩ nyamũ cia gĩthaka nĩ nyingĩ mũno. Nĩ tũgũkorwo tũrĩ na mũthuri ũgwĩtwo Paul Wambũgũ, arutaga wĩra na rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS, hamwe na maabitha a ũgitĩri na maabitha a wathani wa matũra. Tũterebe ndereti kuma thinacara nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Asante sana mũruna wakwa Mũhĩa wa Maina, aikaria kũrĩa mwena wa Kiamaina. Right. Oro haha tũrigainie nao, aikaria kũrĩa Karandi, kũrĩa Marumaneti, kũrĩa mwena wa Kinamba na matũra mothe ma kaunti ĩno ya Laikipia. Mwĩhĩkahĩke nigetha tũkorwo tũrĩ na ndereti ya hamwe hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Twambe tũcokie moro kũrĩa Communication Center mũciĩ wa Nairobi. Niĩ njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Na niĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni yaku we. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa. Round 2. No one a time for no gun in a waist. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do.
This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let the true, the messenger says so. Shua, ni musio wa jorwa situ. Ni tamu, sana ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia koraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndalikereria Shua na Johona wawa ilimona karuba moko rino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wawa ilimu na karuba moko rino. Tugi Shua. Love you. Tuirio kwagera Ogetia chai ni ngetia soda keriganero ona musere wambisori Guku kwa Inoro tukuihuragira githari utangitigithia Nagakena akejeta tuirio twega Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro, eni oye wathiomo. Wadaro, oi, noigwa ndagweta maita meri. Waje to meri wathiomo. Nderwo tukarie mburi. Gazelle. Gazelle niku. Haria mai mahiu. O mukawa uyu wi hau mai mahiu. Uyu gwitwo Gazelle. Gazelle. Kali gwa Gathere. Igwa Gathere? Eni. Ate tukarie mburi. Iyo nani na ndirathi hau garia kanyama kega muno. Ndamwatire ndigoka ndinyika. Eni ugihiria ati aweika. Muthie wiki akuage wiki. No negwitigagira tondu ni urahete karugano gaku we. Na ona nguka gukwira atiriri. Atiriri bwana wa Ndaro. Yes. Gucoka na thutha kwa ndurumeri. Gutionanagia iguaya. Haya, nikugira nditi. Igiraga nditi. Niguo. Arume aingi mehingirite nyumba. Tondu ni macokete na thutha financially. No ni nditi magirite. Riu ni matiramenya ni nditi magirite. O mareciria ni mathirire. Na mageko dem. Mageko dem. Mehingirite nyumba. Niguo. Ona to arume. Na anake. Na ni ukwenda kwariria muno. Kwimena guku. Tondu shaitani angenda kunina muciiri. Agutaga wira wa muthuri. Income ya muthuri. Niwe ringagwo kaka. Ona riri mundu ngiwendete kunina rurire rwitu ri atureheire njohi njuragani ikiuraga na keitu tondu ni aramenya hau niho mbegu iri ni kunina ruriri na generation iyo ekana ta yathira ni kunina ruriri ndikanona riu we ngiri andu atiriri gucoka na thutha kwa ndurume ri gutionanagia iguoya ni kugira nditi ni urume na kwenda andu ari othe magwite financial ri manjiririe kwiranaga atiriri mikawa-ini na makambi ni nditigirite niguo mukire ora nguka ri ndagira nditi ngumomora ruthingo niguo tiga gutuika tiga kureka kugwa financially kunine your self esteem ona actually ri arume ingi muno ri ni marwarite meciria tondu arume ingi ni marega kwiyaria Hindu aregete kwiyaria agakire na thina wake. Hindu aregete kwiyaria agakire na thina wake ri. Hau niho magwagira. Yona tugitigana ni uragombera ngiri. Andu guthia na ndiuma na ndimweterereho. Ye ni ndiyaragia wa Ndaro. Kwiyaria ni kwa. Na tondu ni ndikiriko wane ni ngucokia ri. Thank you. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Ni uracaria wira Dubai, Bahrain ona kana Qatar. Wira uria utuire wetereire ithue ni ithue njorua ya mawira maja wa bururi. Wa Talent Bridge Careers ni tukurikaine hari kunyitithania mundu na mwandiki mwega. Ni tuguteithagiriria hari application, visa, thavari ya guthie, onboarding na maundu mangi maingi. Ndugeterere ringi, oya ikinya ria ucamba ukinyanirie kioneki gia kuruta wira bururi uria wendaga. Hura thimu kana utwandikire WhatsApp kugerera 011-3454-075 neo 011-3454-075 kana usere
www.talentbridge.co.ke kana twandikire email jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruiting partner. Ririkana marihi ni wona twakuonera wira. Nĩ ũretha mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro na ma kĩrathi kĩa igũrũ, ũka Heritage Mabati Mills kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũũra. Gũra box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, decker tiles na euro tile hamwe na turathi cia cuma iria hũthũ, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na oho twĩna mũtaratara wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0746667456 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana factory to Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũa Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũa Mĩrĩ no itũthi no nĩ ya ihinda ningĩ tũcoke na kũrĩa twoimire mwĩrĩ ũhago gacokokoma ningĩ ũkahũrũrũka wĩ mĩrĩ no itũthi hana njagathi ĩrĩa yarekuo mũting'o enĩkĩ ĩcokage kamero ngĩnama wathira no tĩri-inĩ wĩ mukuru kigeria kwenina mikujoya vyo kwihanga boda na abi na vena sidi mairo kariganiro no tuhu tondu nguru nduri dawa mirino itu ni takiro kiomano guitika wia mirino ni mahua tũgĩcũa onekana hana kamwana asemone njuĩrĩ njerũ mũtwe kĩhaka kanta wĩ ũngĩhĩtio mwĩte mũthe ũkũringwo magego maitike na kwĩre mũthehe nĩ thoguo tondũ wa kũmũthũkĩria thoko haya ĩno nĩ mahũa mukinyire ona wabata gwire ni kunyakwo ehakite maragia kahana kioski ya Coca-Cola ahituka nake no ehugara kametafala tondu na gatari roketine nitoyo thiete kwa mweri haya no ni mahua merino ni takiro Isharaga gigasoka gigaitika Isharaga gigasoka gigaitika Oh Mirino Nitakiro Oye kenayo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũa jire wamuria gakwira we ni bouncer agathia kihura
rwimbo rwa kiumia giki tugicua shua Mere no ituthi no ni ya ihinda nikitucokena kuria twoimbire mwiri hohagoga sokokoma ningĩũka hũrũrũka wĩ mere no ituthi hana jagathi ĩrĩa yarekuo mũting'oe nĩkĩ ĩcokage kamero nginama wathira etagwo Edith Wairimu rũrũ etagwo Mary nĩ mahũa bodies are flowers. Oh yes, bodies are flowers. Yes, rũrũ rwa mũndũ gwĩtwo Edith Wairimu rũrĩ guruo rwĩmbo rwa rwimbo rwa kiumia giki tugicua most definitely. Leo twakinya ndagĩka 26 thutha wa thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Karibu sana gĩkĩ nĩ gĩthaa gĩa kerĩ, tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Ugeithĩkĩte ugeithio mũno nĩ ugeithĩtio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Esther Karanja from Gakairo. Oh yes, ageithio ningĩ nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Leco Njenga. Ageithio nĩ Miriam Mwanya Makima. Arauga Naikuru nĩ kũhoro. Oh yes, ageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Mũraga wa Jimran. Mũraga wa Jimran nĩ wathiĩte na mbere na kũiga ũgitĩri. Maraiga ũgitĩri. He's a good man. No, he's a good man. Ndirigite guthethura kanjira atiri. Niguo ri kwambia gutonga gwethere security. Oh, ni aranjirite uguo. Ethere nie we kana we agwethere. Nie ndingibatara security ni. Nie ajethere. We agwethere security. Riu yokiri na gakari ungiiywo. Ni ndeigirwo security ndigatunyuki. Ni hiyo naweza nyang'anywa by. Nigetho ndiage. No, I'm ready. By the way ukigia bodyguard taigiriri. I think they are ideal. Umwako ni gutwarithia ngari. Ndwe ningi wina bodyguard kibikibi iguru ni wana. Mani tondu mungihutio ni ngari mugwe nginya bodyguard no erire nginya we agukirira kana ukorona niwe waumia gugukira urabatara urayo umutangikire. It is true. Riu tondu wina ngari ri it is ideal wathie nake gwethere bodyguard. I will. Kuri hindi ndona gakirangira governor 048. Yes. He does. Ni ohena ugiteri ku. Riu nĩ mũndũ ũtegũkĩrigwo mũno nĩ maũndũ ma ũgitĩri. Maũndũ ma ũgitĩri no mabatara strategy. Nĩ mendaga strategy. Kwanja ta rĩu kĩrĩa rĩrĩ ta rĩu kũrĩ na maũndũ ma ithurano rĩ bodyguard nĩ mendagwo mũno mamenye ũrĩa mareka. Ndakae kũingata aikia a kura no na ningĩ ndakae ku attract mekora. Nenda kurora muno ndakahurithie mani mweshimiwa. Na ningĩ ndakamuimithie kura. Mweshimiwa ũngĩ wa gwitũ itekũgwetera marĩtwa hĩndĩ ya campaign rĩ ya 2017 at that time twakoretwo o hĩndĩ tũrarĩkĩrĩria university koguo tukiri fresh from school na riu kanda cia gwitũ rĩ riu tukimenya kũrĩ arĩ thukuru ũmwe mweshimiwa kũrĩ arĩ thukuru ũmwe na nĩ na noti nyingĩ mũno cia 200 not this one not the current 200 note the other one ĩrĩa yarĩ na riri na yanyitaga rangi wegega na yaikaikaraga na nĩ yaticaga mũno ona ũkĩgũra nayo rĩ nĩ kũhekana gĩtĩo rĩu arĩ na icio nyingĩ cigĩtwo guo ciohetwo cietwo hoba gwĩciria thire bengi akiuga specifically arutirwo icio nĩguo gũkoragwo nĩ cietagio he meri matheri no mũndũ nĩ ahũraga riboti akauga atĩrĩrĩ ukera manager ningagira noti cia 200 cia milioni undutire ugakibangirwo icio unjiterie kuria rugongo cigagitio ha CBK igithe kana cuma Deraru aca Deraru ni tuire ibaithe ni matwandikagira mbia tha ici Deraru ndirona ta ndiramona haria kana guthama mathamire Deraru anga ni guthama mathamire matia haria savi ndimonaga riu ndimenya mathire etoru nio magibatie gutwandikira mbeca nio mandikaga nio mari money plates nio makona money plates acio Deraru na ni njui ka nderuta wira kuu thiini o Deraru kaigurutagwo ni andu mekuinuka eni tweragwo matinukaga aya ni
kuri maundu meri tuko tuhithitwo no nie ndimonete ndi roho-ini umwe no tiria nguru ri cia kura wiciria itwara guku iria cia kura no ti ndembukangu o cia rembuka tuge kwa muhiano wa mitwara bengi ungitwara bengi giatu kia mbia ri ta tuge ta ngiri utware giatu ri no uneo 5 kana kuneo ingi acha ni gukuringana uri uguprove case yaku tauga wega okay kuigua njiguaga atiri ungitwara serial number complete ri iri yothe ri hatinukite gicunji kimwe no gitina thina serial number ri no ucenjerio note iyo uneo the same value ngiri uneo ngiri njega niguo njiguaga no ungithie iri na itari na serial number ri uyu ungi nake ni wona no atware uri anake kuona gicunji giki kingi riu bururi no uthie hathara nene muno uri ta serial number muda heagwo riu hatari serial number itari complete ndungi heo ukirwa avana tondu riu uri ungi uri kwana gacunji kala kangi ni wona gatiri na serial number uguo we obviously ndangikiheo ngwaciumaga ungikona giatu kia mbia ri ni ubatie kuheo 500 ngone ngiri acha uheo 500 na kesi uri ungiaga giuka okanagia tukingiri ngiri ikiihuri o uria acha uciona ndacokagirio iyo ni ya confiscate ni bengi tondu ona otherwise ri ona no mugitina ngie ngiri twanyutuna wathiwe na kamucuri gaku ri ukaheo 250 ugigitinda ugietha change yake ugikaga atia to gukienyurana ugagithi bengi uneo andu mangiranaga muigua ni ugigithia hari mu traffic wona gwitia handu akumwira sina 50 ukamurengera noti ya meri ukamwira kata 50 yako hapa riu ri icio nguru ni uri weciithiaga ku icio nderuku icio nguru iriko ihuritwo macero tape ni uri weciitwaraga ku ithiaga ku icinagirwo gitengera no riri ni haiko na incinerator na ugitengera ya mbia kodi hihi yayo na nginya ndereba aria matwaraga kuu mathia mari blindfolded guo maitho niki ndukone na kuri uri na ndumenyaga ukuite ki uthiaga tu gakinya hau na ndukomboragwo maita meri rita rimwe tu ukero ni uguo riu ukero coka thutha ukaigua andu ngaura ukaigua andu na iciko na guku thutha mwaki kimwaki ukiuma uru ni rio igua ngari yaku ikinunga mbeca haya ucio ni undu mwe tuhithitwo ucio ni undu mwe tuko tuhithitwo undu ucio ungi muhithe biu ri ni kuria mbeca iprintagirwo ti nderaru nderaru riu itagitura haria kiria Thika Road riu ndungimenya ni ama printer no we ni uwi ni riu ni ndikiui macio ndu ni maundu maria ngona ma intelligence undu ucio ungi ri ni muhunguru uri ukoragwo umite State House ukaingira Senate no ukaingira Parliament ugacoka ingira KICC ugacoka ugaconnect nginya kiria ya Naikuru State Road ya Naikuru ni hari mungu ugerete na nginya Naikuru ni ukagera ku Daramia tuona hari handu Daramia andu matetikagirio gukira nigetha mutikahofokie mungu ucio no president ni aumaga Nairobi agathi Naikuru na mutimuone agerete rungu akagera rungu by the way mabũrũri ma Kiarabu maingĩ especially area cia Palestine ri ni makoragwo na mihunguru iyo ni mari civilization na kuu thi ya mihunguru ya gwithema ingiragira irima-ini wakirima yathi atonyera kirima-ini ri gukagia civilization nako gukagia tutauni na kuu thi kwina activities cia kawaida magithema bara ni ona ukiona atariu akoni haria hendagio mbembe tariu umenye kinjabi ngiri na kuu thi ungionaga ndogo alo makihiria mbembe underground mukerwo you know passing over Kijabi there are some people who are going to come down with me hena gari yetu muthemba wa Toyota Wish gari KCC 863V kwina gari yetu Wish namba KCC 863V ya white na iguthiete kuria ngararia ngararia ni area cia Kandara iguthiete kuo Mathiko Murang'a Wish ino
na rĩu nĩ ĩiyĩtwo. Ngari ĩiyĩtwo KCC 863V ya white na nĩ Wish yaiyĩrwo kũrĩa itũra rĩa Ng'araria Kandara Murang'a County. Mũthuri wĩtagwo Wilson Kamau nĩ ũmwe wa ene ngari ĩyo. Ĩngĩkĩoneka matũra macio nĩ wega hũrĩrwo thimũ 0720 334 622. Wilson Kamau 0720 334 622 0720 334 622. Nĩ ngari ĩiyĩtwo mũthemba wa Toyota Wish KCC 863V ya white. Ĩgũthiĩte mathiko mwena wa Ng'araria na rĩu nĩ ũrĩte. Ene nĩ maramĩetha mũno. Mũndũ angĩona ngari ta ĩyo rĩ nĩ aripoti nginya borithi ĩrĩa hakuhĩ nake. That is right. Rĩu tũna ndagĩka 36 thutha wa thaa 11 cia hwainĩ. Adawe mũikari wa kũrĩa gwĩtagwo Nyahururu, hwainĩ mwega twĩ matũra makwanyu, nĩ tondũ nĩtũtonyete kũrĩa gwĩtagwo Hippo Point. Hoteli ya Hippo Point nĩ kuo ceceni hakuhĩ nawe ĩrĩ hwainĩ ũyũ. We mũikari wa kũrĩa gwĩtagwo Nyahururu, kuo tũkĩte nĩ ũndũ wa tabarĩra yota ukuma matũra-inĩ. Tũgĩtanya kwarĩrĩria maũndũ maingĩ mũno nawe marĩa mahutaine na mũikarĩre waku. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ wega ũkĩyumĩrio thiĩ kũrĩa gwĩtagwo Hippo Point, kũrĩa tũnyitĩte ũgeni maabitha a wathani wa matũra, mũingĩ hamwe na ahũri a biacara, ona toguo atongoria a matũra ma Laikipia. Gatagatĩ wao nĩ Gavana Joshua Irungu, Senator wa kaunti ũyũ wĩtagwo Johnny Mo Senator wa Laikipia etagwo Johnny o ndarigane wale twale yake Dumoyo Johnny. Johnny he's very popular. Tagwo John Laikipia. John Kinyua kati gwetagwo Laikipia Senator na gwetagwo he is very popular. John Laikipia Senator John Derito etagwo John Derito Kinyua. Tumuĩ mũno Kinyua. John Kinyua. Ona kene mũnyiti ũgeni gatagatĩ ka atongoria angĩ nginya ambunge a thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia na atongoria angĩ a gĩkĩro kĩa wathani wa matũra. Tũkũrĩa Hippo Point hwainĩ ũyũ tũkwambĩrĩria thinacara hwainĩ tabarĩra yota uku matũra-inĩ. Rĩu nawe ũrutaga wĩra na honge cia thirikari nĩ wega ũthikĩrĩrie ũhoro mwega wa My Mobi. Nake mũthuri ũngĩ tondũ arenda nĩ tondũ na gũtuĩka mũcara rĩu nĩ ũrĩkĩtie hihi kwamũkĩra, nĩ wega ũmenye atĩ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ wonaga atĩ mũcara ũrĩa wamũkĩra ndũngĩhingia mabata marĩa ũrĩ namo, koguo koiga atĩ korwo wawona wĩ hamwe wa mĩeri 2 kana 3 ũguo nĩ ũngĩigua wega ona makĩria. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu My Mobi. My Mobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti a wĩra honge cia thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo cia hinahi na rua na mĩtũkĩ, koguo tikoragwo maratathi referrals kana payslips. Mũndũ abataraga nĩgetha heo ngombo kĩrĩa ũbataraga no thimũ yaku ya guoko ũkĩhihinya *531#. Ũhihinyaga *531# ũkanengerwo ngombo cia kuma kwa My Mobi. Kũrĩa kwa My Mobi ngombo icio wona warĩkia gũciamũkĩra igũcoka iria ngo thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mũcara wa mweri ũrĩa ũkũrũmĩrĩra. Gũtirĩ mahinda ũtangĩandĩkithia kwa My Mobi ona kana gũkomba kana nĩ ũtukũ, mũthenya, weekend, holiday. Gũtirĩ mũthenya ona ũmwe ũhingĩrĩirio kwĩyandĩkithia kwa My Mobi. *531# wamũkĩre ngombo cia kuma kwa My Mobi. My Mobi, quick cash bila drama. Kwa My Mobi, most definitely ukasorted. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Amukira ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbui wa mbarĩ ya Mbu, marika merĩ ma wathani ndĩ wa Maina. Gĩkũyũ oi nĩ woka na mĩtũkũ nditigaga na mũthĩgi na mũthĩgi na mĩtũkũ nĩguo nĩguaga rĩu rĩ mũndũ mona tiga mwana wake tambo mahe namba mamenye tũraria nau rĩu ũtima kungu wako gwĩthaga mbarĩ ya thuo nyũmba ya kĩhinge mũigua nethaga mbarĩ ya Wariũa nĩguo warika rĩa Maina marĩa mekagĩra ngotho kuma kũrĩa betubindigi magũrũ kĩhumo kahumbu nĩguo na namba yake nĩ 0720 51 14 41
0720511441 tumeneanaga nigetha mundu kuigua tatana ta ukoega tondu tutikire na ihinda inene ri orere nĩ iganu agukinyire kama kanini kega na ndagakuhurire ri utuko riria utuko ni wende ona muthoni akioi niguo ni utuko wena thamaki waguo nĩ merwo waka muthuri wothe acoaco agathiĩte kwene rĩu rĩ getha ĩyo irio ndonderwo to rĩu rĩ nĩ tũraririe makĩrĩti nĩ kũrĩkia tũrarĩkia ma mwana wa kahĩ amu nĩ atuĩkĩte maturanguru kana arĩkia hau togo kiambata agatukania na agatukana na ngomi tikũmũiyĩra no aigĩtwo nĩ tondũ arĩkĩtie wĩra ũrerwo amukaga nĩ marona gathuring'ania mũthuring'ania na mũthuring'ania makamba makarekwo maikaikare nĩgetha kwarahũka matathi ngũrũ yũke kindĩrĩke wega ĩrue wega ĩingĩre maturanguru rĩu ũingatagwo nĩ ũrĩa wĩ thutha waku nĩgetha ũgĩthiĩ kwa ngomi werwo amukaga nĩgetha nake akĩoe mũthĩgi atindĩke hau hangĩ nĩguo mũthĩgi ndũgagĩkome rĩu ndangĩthiĩ oro ũguo aca nĩ mwene nyaga warahũraga ngomi iria ciagĩthire tene nĩkĩ mũthuri amũkĩmũigirie ũũ nĩguo rĩu cira ũgakĩĩa kũrĩ ngomi iria ũgatũmwo rĩngĩ wa karwĩgĩ na warĩngĩ wa kahare makerwo magĩũka magĩkũiyĩra nĩiguaga rĩa kwĩragwo atĩ ararorĩte aracemagwo nĩ tũihũ athuri acio makũra mũno rĩ maheagwo iria imata na nyama iria thondeke wega biũ igacoka ikahĩa ikarugĩka igatuĩkanga tondũ gũtiakĩrĩ kĩnyamũ gĩa gũthĩa igatukanio na ũkĩ na nyeni ingĩ cia gĩkũyũ magakundio tondũ matirahota gũtanuka nĩguo mũmera ũgathiĩ ũkĩmeretie agacoka akahumbĩrwo agakoma rĩu mũtiamenyaga kae nĩ akuire kana akĩrĩ oho mũthenya ũrĩa agakua nĩguo agakĩmenyeka nĩ aiyĩrwo no rĩu we mwenye nĩonaga andũ maikaire hau mararĩa na kĩrĩa arehe kĩrĩa areherwo makarĩa nake ona abakora nĩ makwĩraga ng'ania we ũtakorire rĩngĩ nĩ guka we maima haha na maima na karwĩgĩ nĩguo ona irio kũndaire nĩo meka atĩa nĩo marĩa na rĩu rĩ ũũ nĩ werũ amũkaga aretetwo nĩho igua ĩkiuga ararwarĩte agacemagwo nĩ tũihũ nĩ acio andũ acio nĩ mamũira nĩ mathiĩ nake tondũ harĩa akinyĩte Ngai nĩ aramwarahũrĩra arĩa moka marie nao na nĩ wetaga andũ a nyũmba yake nĩgetha akĩmegaire na rĩu ũyũ rĩ ũyũ nĩ wagui ũyũ wetĩtwo baba rĩake rĩ na rĩu ningĩ nĩ wagui ona nĩ mũkũrakũrũ arorete gwĩtwo nana tondũ no makoragĩrĩrwo nĩ andũ mũndũ ũtaraima nyũmba nĩguo na mũndũ ũtararia wĩra wake nĩ kwandĩkwo akĩanũkũragwo aya nĩo wanjĩraga maũragia nũĩ njanyume nĩ atumia tondũ atumia makoragwo na mayũ ma kuma ndangĩaimire oro ũguo nĩ ũndũ wa kana karĩa gaciare rika rĩrĩ rĩa mũthoni karĩa rĩu ndũĩ rĩu nĩ gacũkũrũkũ ti cũkũrũ aca na ti gacũkũrũ aca na ti nĩ gacũkũrũkũ tondũ nĩ kana gake rĩu koguo gaka angĩkona nĩ agathetha gatingĩrara ona gatingĩmeria kĩndũ kĩmerũke aigaga nĩ gĩa kũmũthetha kana we nĩ egũgathetha nĩkĩo aigaga no wĩnja nĩgetha meke atĩa ciana igacoka na tũu tuothe tũtangĩona rĩtwa rĩa kũmwĩta rũrĩa kũrĩte tweheria na tũhithwo nĩ anyina rĩu athiĩ atue mata tondũ no hau gathaka-inĩ egũthiĩ gũtua agucie mũkigĩ kana aturie aũgucie arĩkie wĩra naguo ũrĩa oigaga wa mahuti acoke aũrekie nĩguo aũrekie nacio nyoni ciambĩrĩrie kĩ o ũguo tondũ hatigĩrwo ndũngĩ gwathiaga rĩu kĩu nĩ kĩrathimo atigĩra nyoni ithereme na itikage gĩa kũrĩaga tondũ athuri acio nĩo metĩkĩrĩtio gwĩka ũguo ũyũ angĩ nĩ ũkũhitha na tũhuti twaku no acio nĩo metĩkĩrĩtio kũgucia kamũtĩ kau arĩkie wĩra nako acoke akarekererie ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩ hĩndĩ twarĩkĩrĩria ũhoro wa makĩrĩti ma mwana wa kahĩ ũrĩa twatwarana nginyagia atuĩka maturanguru nĩ tũrĩ hũndũka na makĩrĩti ma atumia niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbũi wa Mbarĩ ya Mbu na nĩ ndĩ kamwĩcabuno kĩrarũma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ
Agricultural Society of Kenya nĩ maramwĩta monani-inĩ ma ũrĩmi marĩa maretwo Central Kenya National Show marĩa magakorwo tarĩki 10 nginyagia tarĩki 13 mweri wa kenda mwaka ũyũ kũrĩa Kabirũ-inĩ Showground Nyĩrĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka thome maingĩ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu na ũcemanie na njorua kuma honge itiganĩte makĩria ma 150 ta ũrĩmi, ene iganda, ahũri biacara matiganĩte na angĩ aingĩ. Kũingĩra no ciringi 300 harĩ andũ agima na ciringi 200 harĩ ciana, nacio ikundi cia andũ 10 gũthiĩ na mbere makarĩhio ciringi 250, nacio ciana ciringi 200. Arĩa mangĩenda kuona indo icio nĩ marorio meyandĩkithie mbere ya tarĩki 9 mweri wa kenda mwaka ũyũ kũgerera www.ask.co.ke ona kana ũtwandĩkĩre email nyeri@ask.co.ke. nĩguo kũgũra tigiti cerera www.ask.co.ke. hũra 0701 749 953. Female genital fistula FGF nĩ mũrimũ ũgũmagĩra atumia thutha wa gũkorwo na ruo rwa mwana kwa ihinda iraya na mũndũ akaga gwetha ũrigiti wa naihenya. Ndariri cia mũrimũ ũyũ nĩ kũremwo nĩ kũhingĩrĩria kĩoro na mathugumo, na nĩ mũrimũ ũtũmaga atumia arĩa magũmĩirwo nĩguo kwĩyeherania na andũ arĩa angĩ. Fistula nĩ mũrimũ ũrigitagwo na nĩ ũrigitĩkaga. Rĩu no wamũkĩre ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Rifaro wa Nyĩrĩ kwambĩrĩria tarĩki 29 mweri wenana nginya tarĩki 5 mweri wa kenda mwaka ũyũ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, The Flying Doctors Society of Africa na anyiti itemi angĩ. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko kũrĩ atumia gũkũ Kenya. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0729 722 kana 0735 337337. Twĩ hamwe ta mũingĩ no tũcokie gĩtĩo kĩa atumia na airĩtu arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa fistula. Halo halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo halo, hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Wakati tunasema showa kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Showa we got stuff that is under the times nicer than the best is. Yo, even tobacco mazakwani za Kilonyi including Osama bin Wamandeni knows this. Atijivanyi mena AKA Karomai plus ile gechana ingine noma kutoka kule ghetto. Ukitaka soma level na viocha live group na leta nyogo organize Mr. Check it out utana na muhindi kutoka bara hindi na gunia rama hindi ngamwambia nibe hindi agasongosa macho na golesa mimbe gechana wewe nani na unataka nini ebeste wewe nani unagaga chamasi ngamwambia oya chip mimi tribe wa umoja gole kayole pamoja na gomorox chamagari toti ategechwa kama lenge mutomo ndio kubwa kama bakulia chera ngamwambia chege mani mimi nigatana aliya bogatana na wesa gogo chana hivyo wacha toganana ate mimi nigatana aliya bogatana na wesa gogo chana with the boom babio. Yes yo nali be sick the mic just to me in your Elia Seki beyond na sala kazi easy yo bo in the one usukani in your Elia with the boom babio. Yes yo nali be sick the mic just to me in your Elia Seki beyond na sala kazi easy yo bo in the one usukani in your Elia mwana tika kakuma kuyasi na inatikangi nenda nini pi Seki loud I'm gonna lock your mind eating this hot flavor I'm a G from the west side na ilovi kabindu cho ya baya ena musungu wake eko sisi ya kitumali ama mwana mwali aliyepiga wali atule tena wali tule na wali who's the best in the worst on those who claim me need to be the best as you man as a guy I'm the boom bab yo mimi ni moninga wala si monjinga kama swazininga the boom bab yo. Yes yo ndali be set the mic just to me in your Elia Seki beyond ya na sala kazi easy yo bo in the one usukani in your Elia with the boom bab yo. Yes yo ndali be set the
machari maige mono mayoro na mangethetie magiko niamba gego hekahinda ndi mangetie tagiki urona haje rigwire kina wiru kionaga niki no matekiruwe kina uru makiri urona haria reke gwire niki gitu nigito thima ngango no keuro ni mwiritu na mushene no manene ile na tunda twige nye propaganda taka nyingi magiko niamba gego nasi mairo feki tamere dali pi wakwa dali ile feki nindire kababi chaka mbuyu pafudani inoti kwenda gwakwa nibesha atari dadi nidige kuhenya ati wito ni buru nyumete geto nomere ya inda ya mukuru next Sunday da inyanya we ukagutware geto nyubaini sha mafati ginya wewe ukenete nindire na pesa sha kuhura tribajia goko chips na karanga hot dog kana pizza gogo twara market mfane ginyo market ure chips yako bore na gedere yako bore mishogi ya kijongo magunande makijango ona doma yako bore na maebe mako bore with the move mafia yes on that libi set the mic just to me in your area seki beyond the kasala kasi yo go in you want usugani in your area mafia ayo yes on that libi set the mic just to me in your area seki beyond the kasala kasi yo go Hayatago Darling P. Darling P. Yes. It's a 4-in-1. Adhikiria hiyo maneno. Isini cia makitambo kidogo Nisho cia rapu cia matuko macia. 1998 World Cup yale 98. 1998. Aya, hidi ya World Cup nego ici cia hitite fio. Toni hari handu hokite. Local music ikahana ta yathie thi na igikuruka muno the local Swahili music ni yokire igikuruka muno na nikio wonaga nyimbo cia tene fiu ri hatire nyimbo cia githweri ngitiga rumba it is only rumba hau hagiuka hakigia bureki nigetha hokia andu aya metagwo Darling P hokia andu aya mainire Anibuogabo hokia andu aya